Mbura nene na ndoro barabara-inĩ ya kuma Ndemi gũtuĩkania nginyagia itũra rĩa Mũthĩga nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari mwena ũyũ makĩria miumĩrĩrie-inĩ ya magetha. Ĩno ndĩrĩ enjwo ĩtũraga ũguo kuma tene. Mĩaka ĩyo yothe tũheanaga kura ndĩrĩ enjwo ĩtũraga na ndoro. Ĩhana mũgũnda ona mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra haha tũgĩũka. Ĩno bara ona mũndũ ndaiguaga gũkorwo ena gũkũ gũkiura. Tondu gukinya na guku ugukorwo iratu ciothe ni ndarukanu ni undu wa ndoro. Bara ĩno ona tutirageraga tondu ona mundu agitua kumira ona ko ni tauni itu ya Naicirare no tuthingukire kuraihu muno tuthinguke na kuria Mugumo ni tondu bara ĩno ndingigereka. Thĩna ũyũ rĩu ũgĩkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno kũgerera wabici ya MCA wa wodi ya Rare Philip Wanjohi aikari magĩtarĩria ũguni ũrĩa marorete igũrũ rĩa tabarĩra ĩno. No rĩu yenjetwo ũguo nĩ turona nĩ njega na rĩu nĩ gũteithia andũ ona biacara-inĩ kumĩria indo ciao gũtwarana hau tondũ rĩmwe nĩ marakĩgiagwo. Barabara njega andũ nĩ mahotaga kwendia indo ciao na kumiti na andũ angĩ na gũkũ kabere. Rĩu nĩ ĩgũkĩboost biacara ya gũkũ na andũ gũkĩmiti ũguo. Nĩ ĩratũteithia mũno kuhusu magetha ma mĩgũnda tondũ nona ũngĩrora gũkũ irio nĩ ciĩ sawa nĩ irorete gũthiĩ thoko-inĩ. Rĩu wendi witũ nĩ atwaranĩrie bara na gũkũ ũguo kwa Rogoe na haha rũgongo. Gũkinyĩria rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩraheire waki wa barabara cia Maramu ciũraya wa kilomita 198.7 iria ituĩkanĩtie wadi-inĩ ciothe 55 cia Naikuru. Ndeto ĩrĩa ĩrerahĩrwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Philip Wanjohi ndĩritũ gũtũthondekera barabara gaka gaitũ nginya ĩno ĩngĩ ũguo gũtirĩ barabara atatuthondekeire nona maundu mari atwirire ni atuhingĩirie. Turona thĩna mũno mũndũ aumĩte na ici andũ ana ici matirenda gũkũrehe na gũkũ na arĩa magũkua magoka magagũte na gũkũ bara ũkaga gũkinya mũciĩ. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũguo aratwĩkire nĩ gũtũrũmbũiya. Na tũracokeria mũhecimiwa witũ Wanjohi ngatho nĩ gũtũthondekera bara ĩno nĩ ũndũ bara ĩno ĩrarĩ njũru mũno mbere. Andũ ta haha okorwo nĩ kumĩra na gũthiĩ na haha na ici tondũ nĩ ĩrarĩ na ici nĩ mararĩ na mathĩna tondũ nĩ ĩrakĩgĩa ndoro mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũthĩga wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.